Aramati a nyamu cia githaka makinyitania na ruhonge rwa NTSA kuma gitaro gia gatagati ga bururi ni matabanĩtie na guthomithia atwarithia a nduthi ciĩgiĩ kũgitĩra maria maturigicĩirie na nyamu cia githaka. Ni mĩhang'o ĩtabanirio mwena wa Shamata thĩinĩ wa runyanja rwa kĩbũrũri rwa Aberdare ĩkĩrehe hamwe maabitha kuma NTSA, KWS, KFS hamwe na atwarithia a nduthi kuma mwena ũyũ. We see the tragic reality of road crashes that claim lives and cause devastating injuries. There is the unfortunate occurrence of wildlife collisions, endangering both our precious animals and the border riders themselves. We decided to establish a new partnership that will address conservation and road safety. And we brought together the UN Special Envoy, but also NTSA, the National Transport and Safety Authority. It is the lead body in Kenya dealing with road safety matters. Posts are actually harvested by bodabodas. Hakuna gari inaenda msituni kubeba hizo posts, inatolewa na bodaboda. So when we tell these people, you can guarantee you that you have really protected an environment. Maabitha aya maugĩte atwarithia a nduthi no manyite itemi inene harĩ kũgitĩra maria maturigicĩirie amu maya kũhũthĩka gũkua mĩtĩ ya mĩtitũ ĩrĩa mĩkĩrĩre mĩkana ona kana nyamu cia gĩthaka iria ciũragĩtwo nĩ agwĩmi. Oho no mathomithĩtio ciĩgiĩ gũthingatithia mawatho ma ũhũthĩri wa barabara kuona kũrĩ na wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrakuruhania atwarithia a nduthi. As we speak today, up to I think a few days ago, we've lost about 872 people who did not deserve to die out of road crashes. And out of this, 25% are boda riders. Nitukoretwo tugifundithio horo wa guconserve ginya mĩtitũ itũ tondu tungiconserve mĩtitũ itũ nitugukorwo tukireceive akorwo ni ta mbura ũrĩa ĩbatie tungiaga gukorwo tugitema mĩtĩ. Boda ri mara operate barabara-inĩ ũguo nĩo mabati gukorwo marĩa mara operate barabara-inĩ nĩ mabati gukorwo magikorwo me safe kana maki operate barabara-inĩ magibuata mawatho ma barabara nigetha mathingatĩre kana makorwo makigitĩra wenye na kũgitĩra andũ arĩa angĩ mara operate barabara-inĩ. Muoroto wa kurehe andu a nduthi tabarĩra-inĩ no ya ũgitĩri wa barabara-inĩ o hamwe na kũramata maria maturigicĩirie ni kumana na ũhũthũ wao wa gũtonya kinya tũcocoro-inĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma Shamata Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.